Aya, thengio muno erori aitu tucokia ngatho cia mwanya muthenya wa umuthi tucemanitie hata Kikuyu Online Media. Wa mbere ni kumucokeria ngatho inyuothe ni gukorwo ati ni mutunyitire na njira nene o mundu tuli haha uguo na mundu ena channel yake mwambe mwamukire ngatho citu na makiria mothe ri ni gukenerera unyitaniri wanyu na ithui. Undu cio ungi muthenya wa umuthi tucokerie ngatho Reverend Ben wa kanitha wa JCM kuona nio ya kanya kau na kumana na maundu maria makoretwo makihanika kiumia giki akorwo agituhoera na gutithuthukania kana gutweherania na maundu maria hihi moru marakorirwo makiorio ni andu kiumia giki giothe. Wa mbere turacokia ngatho nyingi na Reverend Ben wa mukire ngatho citu o mundu haha uguo ni akenerera undu ucio na twina mwihoko ati ona maundu macio mangi matigarite no maguthii na mbere makiagiraga. Ithui tetera Kikuyu Online Media nitukenete muno na tugacokia ngatho nyingi muno. Oho tugacokeria kanitha wothe wa JCM ngatho ni gutwitikira amuri hihi kuri kanitha ingi hihi ungigithie ukore hihi wae kwamukirwo no ni mwatwamukira na ngatho nyingi nginyige ni gutwitiriria maguta na nitukenete muno. Ndagika ino gucoka he mundu ungi kanya akorwo akiaria na kiuge maria tukiri na muthenya wa umuthi. Okay, asante sana. Tucokie ngatho ringi ni gwitikira gututhikiriria na gukorwo mwe support system itu wira-ini witu. Undu uria ngwaria ni ngwaria uhoro wa content creation kana uhoro wa media. Andu aria urona haha angi ni andu mathomeire uhoro wa media, koguo ni tuwe uhoro wa media ethics na ni tuwe maundu mothe maigie uhoro wa media. Kiria tukwaririria muthenya wa umuthi ni andu aria mapostaga indo online. Andu aria mokaga makapost indo tofauti online. Yes, ndungihota go trace bloggers ciothe tondu as we are here we don't even know 1% of bloggers because andu aingi muno kila mundu ni blogger, kila mundu ni apostaga na mundu no apost kiria arapost. Kwa uguo nie kiria nguga ni ati andu acio marapost urapost uhoro wa mundu, uhoro muru, uhoro na utowe, uhoro utekeretwo mukonde. Please ni tumenyerere ngoro cia andu, reke mundu ucio tondu nake ena family, mundu ucio ena andu maramurora iguru, reke mundu ucio ndakarire maithori tondu maithori macio nowe magucokerera. Koguo turore muno andu aria mapostaga maundu mao online, andu aria mapostaga maundu either ni aini, either ni comedians, either ni mundu wothe kiria urapost online umenye kiundu kiu agikorwo ni ukuriria mundu ucio ungi undu ucio wothe ugugucokerera we na ruciaro rwaku. Riu ona nie nguhe mundu ungi kanya nigetha akiarie maundu maria turehete muthenya wa umuthi. Yes, thank you muno ni undu wa kanya gaka. Ni gukoretwo na issue nyingi ikoretwo igithie na mbere thiini wa content creation. Wa mbere ni wega tukahota ku differentiate who are the good bloggers na the bad bloggers. Kindu ingiuga na ndugamena kio haha ni ati andu aria mathukagiria andu maritwa matingiraga ground gwetha content. Andu acio maikaraga nyumba wira ona kuoya marengaga karia kamakenia magekira. Andu taithu urona haha ri o mundu ni ari channel yake ni twikirite namba cia thimu hau. Uguo ni wega hindi iria gwatuika ati ni gwathi kwanyita na kuoneka handu ritwa rithukitio. Ni wega mundu uria wanyitwo agatika accountability arika handu ha kunyitwo ithuothe kimumu tari ithuo tuhitirie turi ithuothe. Uguo ni wega tukirore issue iyo na tuko andu aria maratambulika kana thura icio urona ha ici ciothe ni channel cioikaine nene ni moikaine na andu acio muretigira acio macambanagia uri tukiragia kumakinyira no tutingihota kumarehe othe under the same camp ni turemetwo no turageria no kwa ihinda riri hihi andu ayothe urona haha acio mena kuu tutoe ni turageri kumarehe na kuginya tukuhota kumarehe othe ha tukorwo tukiri group imwe ni wega no kwarema andu aya urona haha ni tuguthi na mbere kuruta wira mwega tuko tugithukiria andu ritwa na angikorwo wana hutio hihi ni ndeto hihi ugeciria hihi ni ithu tumemereketie kana twana memerekia tutekumenya thaingi andu meka maundu ni kwaga umenyo ni twahoya urekeri na ndeke no njitikirio na ni njikirie mundu ngikanya nake akorwo akiari. Yes, thank you muno Maina. Ni getwo Nelly Digital na ni wega ni undu wa gikundi giki gitu gukorwo gigitikira kwaria na kuheana mawoni mao. Ni tukoretwo tukirite kwa ihinda inene na ni wega tutheria ati ithuĩ ni turi gikundi gitu na ni tukoragwo tunyitaniire na maundu maria makoretwo magithie na mbere online ni tumonaga na tugacemania ta gikundi tukaria he kurathio no na murugamo witu agikorwo undu ni tugite tutigukorwo tukihusika naguo ithuĩ tutihusikaga naguo. Koguo bara icio ikoretwo igithie online no nyende gutheria ithuĩ gutire mundu twananika
kana gutiri undu negative wa mundu tukoragwo tugipost ni tuthiaga events na gutiri hindi tunginyitana tuthie event ya mundu na ni ndiramenya ati ni nguhurite njoke njuke igongona-ini riaku koguo ithue gutiri undu negative to postaga na ni wega na mukoya kanya mugaingira thiini wa channel citu tondu ni mugiciui ugathi uga check the kind of content okorwo ni Kuria TV okorwo ni Nelly Digital okorwo ni Castro ka muhea wa muingi ugakirora the kind of content areka na to appreciate again by the way kwi content twikaga nyingi gikuyo na inyu ni mugarurukite mugatwika andu a kuhurana audience mugatuhura twendei ithue twi ciana cianyu ithue ni ithue rucio rwa the media industry koguo rekei tunyitanire gikuyu tutige kuhurana twendane na mutwendere maundu mega tondu ndukanahure kiria we wi hau uratwirora muciari utoi kana nikio mwana waku agatwika muthenya wa rucio koguo twendei na ikorwo twanahitiria mundu tuoherei na ona mugagituhe guidelines thank you muno niĩ na niĩ njĩtagwo Tipolem kuma kũrĩ ũguo kwa Gĩkeno TV na nyongerere ũrĩa my colleagues makorwo makiuga njuge atĩ ithuĩ tũkĩmemerekia ũhoro kana tũkiuga ũndũ most likely tugaga ũrĩa kũrerĩkana okorwo tuge wĩ hau ũguo he kaũndũ wandĩkire online ithuĩ tũgĩtangatha tugaga kũrerĩkana ũna nona koguo maita maingĩ nĩguo mũgũkora atĩ mũrona tarĩ ithuĩ tũrathũkia na most of the time ũkoraga ona nĩ mafans anyu marakorwo makĩhũrana makamũruma kũu ũguo ũgakora ithuĩ ũrĩa twĩkire turera andũ kana tuge gossip ũrĩa kũrathiĩ na mbere ũhoro wa entertainment ũrĩa maũndũ magĩtariĩ koguo na okorwo ndũrenda kaũndũ gaku gakorwo gakĩmenyeka nĩ wega onawe ũgakorwo ũkĩrora handũ hau tondũ ithuĩ tũrĩ haha ũguo tuge ta twĩ journalist tondũ aingĩ aitũ haha ũguo we are professional tutingĩenda ona ithuĩ kuga maũndũ marĩa tũngĩmenya ona ithuĩ no matũrehere thĩna na tũraruta wĩra witũ ũrĩa gũbatiĩ koguo okorwo ndũrenda kaũndũ gaku kana kaũndũ fulani gakorwo gagĩthiĩ rĩera-inĩ nĩ wega onawe ũgakorwo ũkĩrora rĩrĩa wĩ na mic nĩ atĩ ũrauga kana social media yaku nĩ atĩ ũrandĩka Rathimoi haya thank you muno ni twacokia ngatho na ni twaikena on behalf ya timu ino yothe ya online tukwenda gucokia ngatho nyingi na wa mbere hihi ni gukihoya muhera kana tuherete na twakiuga tukioherwa iko tuhititie and we open to any discussion na ni kuga ati ona ithui twitikirite gukorwo tukirungwo haria turonekana ta turathi kana haria turonekana turandika uru kana haria turagithii uru na hihi kuri we uri hau uguo uraigwa tukwenda kujoin gikundi giki you open goka kuingira haha unyitanire na ithui utie guikaraga hau mucii ukoya ka video ka mundu kana ukoya ka bica ka mundu kandika amwandika wina hau mucii ithui ni ithui urahurithia handu-ini ha gikundi giki giothe nitukenete na Ngai wa moyo mũrathime na muthii na mbere kwirora content itu ithui tuguthii na mbere gutigirira ati nituramurehera maria mothe marahanika thiini wa ground Ngai wa moyo aromũrathima asante